Kiara gia Gioto. Kirio mitani tukuma taunini ya Kiambu iking'ethera itura ria Indian Bazaar mwena umwe na ria Kajata mwena uyugi. Kiara giki gikomera mugunda wa ika makiria ya 5 na kiyurite pa. Gikoretwo kiri muigwa kuri aikari a guku no kuri angi ni kiara kia utonga. Gatagati-inĩ ka ihofa na ihofa cia giko ukumona makumireire makiururia na kuhuria makimatha indo itiganite kuma kiara-inĩ giki. Maratathi ta maya urona haha cũrũ irio cia ngũrwe uguo ni indo nyingĩ mũno tondu guku no tuonaga thimu. Turaria tohoro wa makotoni nicio brown, tukaria horo wa white ici cia mafuku, tukaria horo wa quincha ici cia mai, tukaria horo wa plastic ici cia liquid kana mitoki kana irai. Ni kwendagia irio cia ngũrwe guku na ni gukaga andu aingi moka kugura irio cia ngũrwe tondu andu aingi mateithekagira guku. Riu nie njokanagiriria irio icio ciothe ngacioya ngiciguraga ngimarihaga gacoka nganengera ma customer makwa handu ha icio ikorwo ikiurira guku. Kiria mona macokaga kwenderia broker iria icokaga kwendia indo ici kuri uhindi igathondekwo weru. Anake aya na atumia makiuga hari muthenya matiaga guthukuma gatagati ga ciringi 1,000 na 3,000 o mundu. Thiini wa muthenya wakwa riria ndathondeka mbia nini ni thondeka ciringi 1,000 yakwa imwe iria ngihota kurugamira maundu makwa na hota gutigio no kone ciringi 1 ya rucio. Kiria marate makaiga ni giko na ithu nikio tuthondeka gigatuika mbia na ni ithu kwasa oko ni biacara iria cie mwena uyu kana iria cie murimo uria mbeca cia kiara nicio nyingi. Aya no amwe ya aria mararegana na mendekithia o mothe makweheria kiara giki ta uria aikaria matura maria marigiceirie makoretwo makienda. Wa mbere nginya acio maraiga ni mathukirio ngima wa mwiri ni mathina to tutingirarira makiria. Kiu ni kindu kia mbere. Gutire mundu ona ngihituka na mboga kana mutu. Mugunda uyu kuma Kajata ino urona ya ijake nginya nyumba cia ngorofa yari Gioto kundu kuria kwari gaburi kundu kuria gwathikitwo andu aingi muno gugicoka later after that gukigia na standard houses andu ria mara complain makite nginya manyumba ma ngorofa kugu ni ithu marahura no nio matari haria hagiriire. Ithuĩ kũngĩcinwo kana tuone kamwaki kanini ũguo tu ithuĩ no maĩ tũgĩra kũrĩa rira tũkĩhoragia tondũ tutikwenda andũ aya matũhũraga makinye handũ marware. Nakuo kiara-inĩ gĩa Karatina kaunti-inĩ ya Nyeri cemania na gikundi kĩoĩkaine ta Regionet. Ona gũtuĩka marĩ na ũkunderu wa macini makoretwo makĩhũthĩra mĩkebe ya plastics, mĩnyore na makunia ma nylon magatukania na mũthanga na gũthondeka huhĩrio cia nyũmba kana ventilations. Plastic tugire ni ya combine ni ya kunyitithania naguo mũthanga ri niguo roka kunyitithania particles cia mũthanga ni cireka ate ni ciroka kunyitithania. Ona riu koguo no nginya uri select ndungihũthĩra any plastic in general no ũhũthĩre code ĩmwe no ndũrugĩrĩrio kũhũthĩra makonia mari ũguo no mekũruta a different product. Kĩoneki kĩao nĩ gũthondeka indo itiganĩte kuma gĩko gĩkĩ iria nĩ hamwe na thumu wa kĩmerera. Kũrĩ aikari aingĩ kiara gĩkĩ nĩ kĩnyiria kĩnene no kũrĩ amemba a gĩkundi kĩa Regionet ici nĩ ihofa cia utonga utangĩtarĩrĩka korwo thirikari cia kaunti no ciĩkĩrĩre mĩtaratara ya kweruhia rĩngĩ imwe cia indo iria ihũthĩkĩte ta ici cituĩke weru. Pila ta icio tũrauga atĩ ya housing no isupportwo muno nĩ materials ciumanĩte na dumping site. Tondu ni tuona haha uguo no tuthondeke okorwo ni ventilation ni tuona no tuthondeke blocks ici cia gwaka ni tuona no tuthondeke pillars no tuthondeke nginya tiles maturubari ma kugita twagitigaria ni kigire tigaria tiga mirango. Ni kĩoneki kĩahũrĩtwo njeki nĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya EU arĩa mamahete kĩgĩna gĩa ciringi milioni 3. Harĩ mbeca icio ni mahotete kugura macini ya guthondeka thumu, ĩngĩ ya guthondeka cabros na ĩngĩ ya guthondeka makara kuma gĩko-inĩ gĩkĩ. No mbeca ici ikĩeherio thutha wa rũhonge rwa Community Development Trust Fund kũremwo nĩ gũtarĩria ũrĩa imwe cia mbia icio ciahũthĩkire. Na uguo gutiga macini ici cirĩ o kĩgĩgĩ itarĩ na ũndũ ireka. Market tunayonene muno ona tigota ku meet demand kuligana na ndeto heagwo muthenya. Rĩu kĩra wĩra wa twaruta haha nĩ wĩra manyu
Kwa tuko na machine ni indo tungithondeka nyingi tungihota gunya gu supply Nyeri county na county rigi rigiciria guku. Waste ino lego guku riu tutigimitaga waste rigi. Tuko tumeninite tugathondeka indo icio na tukona mbeca. No na ciara ici ire uguni kuri aria macituite githukumo. Mwena uyu ungi ikoretwo ire muigwa wina mahira kuri aria maikaraga hakuhi na ciara ici. Kiara kia Asian Quarter Nyeri. Mihango ya gugitindikiriria kinyagia mwena umwe wa kiara kiu ni hindi nyitite thinga. Ni mihango inyititwo mbaru ni aikari a itura riri. Koguo kiara kiu tungienda o uguo marageria kukeria ara kiharo ri. Makeherie kinya hau. Matware kuria magutwara kuu ni matwira magurire eka nyingi. Ni mathie matware kuu. Bica ya nyumba cia thamirwo tene niwe gutungaga ukiingira kiara-ini giki. Kwa miaka mingi aikaria ya marauga uria kiara giki gikoretwo kiri kigio hario okinyagia kuri ugima wao wa mwiri. Ndoka kurima mundu ndaninaga muthenya wothe. Ni undu wa pollution ya mai ni turamenyerete to tugituraga namo. No ere ngi gakiongerera. Wona waigua githugi kinya mucie githuri-ini ti kiega. Nigikurukagia mai magiko biu. Alafu gikihana tagiatemire kiru ki rũĩ rũhĩtũkagĩra haha ngoragwo ngĩruta wĩra na rũikũrũkaga na rĩngĩ cindano cia thibitarĩ, maratathi ma naironi na madaipa ma ciana marĩa ciana ciohagwo. Wakati hizo takataka zinachomwa, hiyo moshi wa inakuja juu iko na takataka mingi, iko na maplastics, vitu mingi sana inakuja ina affect watoto. Inakuja inawablock wengine wanagonjeka kifua. Tukiwa na harusi hatuwezi kufanyia reception kwa kanisa. Kwa sababu wakati chakula imepikwa, imeletwa mahali pale, inzi zinajaa mahali pale. Wendi wao wa kuona kiara giki kieherio wana matwara kinyagia igoti-ini mathitangite aria yari muthubari wa Nyeri no gutire ikinya ria kinyukirio. Wamekuwa wakisukuma, wanasema wataondoa, inakusukumwa, wanasema ni shamba wanatafuta, wanakuja wanasukuma. So sisi tumekuwa tukiomba tu Mungu atusaidie. Ni turendire kumenya kana nima guikara hakuhi na kiara ni kuri mathina ma kimwiri kurehaga. Kuringana na utuiria wikitwo ni gikundi gia kimabũrũri kia African Population and Health Research Center, mirimo ta ya kuharwo, allergies, mirimo ya ngothi, ngurara na mahia, mirimo ya mumero wa riera niwe gumagira aikaria ya na nditi nene. There is even the psychology of living around the dump site. I mean, you come out, your neighbors are vultures and vermins and all kinds of elements in the atmosphere. Dogo na mai maria manyururukaga kuma ciara-ini ici igituika nicio thu iria nene hari ugima wa mwiri. They are breathing in carbon monoxide, which sometimes is worse than cigarette smoking. Riboti ino ningi yonanitie ati nyingi cia ciara ici ikoragwo hakuhi na rũĩ na ũguo gũthũkangia mai maria macokaga kũhũthĩka ni aria mari ngurumo ya rũĩ rũu. Riboti ino ningi ihithũrĩte ati no gĩcunjĩ gĩa 10% kia indo iria iteagwo ciara-ini nocio ciũnganagio nĩguo gũthondekwo werũ na nĩkĩo kaunti citiganĩte ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa ciara. Kĩara-inĩ gĩkĩ kia Asian Quarter, thirikari ya kaunti ya Nyeri ithurĩte gwĩtindĩkĩrĩria kinyagia mwena-inĩ ũmwe makiuga atĩ marenda ica ikuhĩ gĩko gĩtige kũrehagwo kĩara-inĩ gĩkĩ na handũ-inĩ hakĩo hakwo thitĩnji ya matatũ. No ikinya rĩrĩ rirehete mbĩtĩka gatagatĩ ka kaunti na NEMA na imekiuga atĩ gĩko kĩu kĩraitwo hakuhĩ na rũĩ rwa Gĩthwariga. Sasa ile tu sisi inaanza kuondolewa, iko karibu kumalizika, iko almost 70% imeondolewa. Sasa ndio wanakuja kusema hii fai inafaa kufanywa nini. The river is way away from where I'm dumping. We will not even get anywhere near it. And like I told you, we have been advised by NEMA to do what is called a dam lining. We are against this because we thought and that they should have done a project report indicating all that they were trying to do for us to give an approval. Where were you when this thing was an eyesore? Who asked questions? You never bothered people. If you went there,
An entire estate was closed down. People moved out of the homes, you know. Thirikari ya kaunti irauga ukinyiria riu ni hotete kuorota migunda igana ona iria kiara kiu kingithamirio na kiria metereire ni kuheo rutha ni kamishoni ya mugunda bururi-ini rwa kugura umwe wa migunda iyo. Mugunda ucio twaugite ukorwo uri haraya na tauni nigetha tutikae kugia na horo ucio wa gukorwo ati kiganda kiu tuguthondeka gigukorwo hakuira mici ya andu. Moving it is not the answer. It's not just an answer, because if you move it to somewhere else. Okay? So moving it means we need to really pay particular attention to the management aspect of solid waste management. Kuringana na minister wa maria maturigiceirie Nyeri, mugunda ucio wagurwo ukugayanio icunjĩ itiganĩte ta ũũ: gĩko gĩoka kĩrĩitagĩrĩrwo haha harĩa kĩrĩthuranagio o gĩko na mũthemba wakĩo, gĩgathuranio, plastics ikaigwo mwanya, cuma mwanya, matigari ma irio mwanya na kĩrĩa kĩbuthaga mwanya. Itanya rĩrĩ, kaunti ĩyendagĩria indo ciothe ingĩthondekwo werũ kũrĩ iganda itiganĩte, na ũguo kĩara kĩu gũtuĩka gĩthũkũmo harĩ kaunti. Takataka nĩ mbeca, tondũ kĩndũ gĩothe gĩtũmagĩrwo no gĩtũmĩrwo rĩngĩ. Mũbango ũyũ ũkĩigĩrĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 55 iria nĩ hamwe na ciringi mirioni 20 cia kũgũra mũgũnda na ingĩ mirioni 35 cia kũgũra macini iria ikũhũthĩka harĩ gũcokia werũ indo iria irĩteagwo kĩara-inĩ kĩu. Tani itanyiheire 3,000 cia gĩko nĩ iteagwo o mũthenya kaunti-inĩ ya Nyeri. Na kwa kaunti ya Kiambu, mũbango wa kũng'ethanĩra na gĩko wambĩkĩtwo ũũ atĩ mbunge ya Kiambu ĩhĩtũkĩtie watho atĩ o sub-county ĩgĩre na kĩara kĩayo. Kiambu ĩna sub-county 12. Nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa gĩthĩinĩ wa Kiambu nĩ kĩingĩ gũkĩra dump site iria twĩnacio. Thaa ici twĩna dump site 2 tu, twĩna dump site ya Kiambu na twĩna dump site ĩngĩ ya Thika. No ngĩrora population nĩ ĩrĩa ĩkuo thaa ici nĩ ĩragenerate gĩko kĩingĩ mũno gũkĩra dump site icio cierĩ. Tũrenda sub county ma identify mũgũnda wĩ handũ nja ya andũ kana harĩa andũ maraikara, na harĩa othe tũkũgĩa na dump site tũrenda gũthondeka dump site ciĩna ikĩro cia kĩrĩu, tondũ tũrenda gũthondeka dump site ciĩna buffer zone kuga atĩ gũthiũrũrũkĩria dump site yothe mũkahanda mĩtĩ mĩingĩ wakorwo harĩa tarĩ mũtitũ atĩ takataka ĩyo ĩratwarwo mũtitũ-inĩ ũcio thĩinĩ. Ciara ici iratuĩka haha nĩho ũthurania wa gĩko ũrĩkagwo. Gĩko kĩrĩa kĩaga gũthondekeka werũ gĩgatwarwo kĩara-inĩ kĩmwe harĩa kĩrĩcinagĩrwo. Kwĩna mĩtaratara mĩerũ ĩrokire na thirikari nene na thirikari cia kaunti tũteithĩrĩrio nĩ andũ metagwo World Bank. Kũragĩa na tũracokerio mĩthubarĩ ĩrĩa yarĩ ya tene municipalities. Na municipalities iyo nĩ iraheirwo mbeca nyingĩ mũno iria irĩkorwo na county government. Tarĩu Kiambu county tũraheirwo mĩthubarĩ 6 na tũrĩ manager bilioni 2. Koguo njĩra ya mbere mbeca icio tũraheo kĩmwe kĩrĩa kĩnene mũno World Bank ĩrenda twĩke kana thirikari cirendwo ciĩke nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo solid waste management. Nĩ rĩciria rĩa gavana na thirikari itũ ĩno ya county ya Kiambu gũkorwo na nyamũ tũreta factory ya waste to energy. Okay, waste to energy nĩ atĩrĩrĩ, gĩko gĩkĩ gĩothe gĩgũtigara tweherie maũndũ ma ngirigacarĩ kĩrathiĩ handũ gĩgacinwo, gĩacinwo na mwaki wa igũrũ mũno rĩ gĩgathondeka kĩndũ gĩtagwo steam. Steam ĩyo rĩ ĩthondeketwo kwanjĩrĩria kũhiũria kĩndũ gĩtagwo turbine. Turbine icio rĩ cikaruta kĩndũ gĩtagwo thitima. Ataramu marauga oho Akenya no kinyagia mekirwo mũtugo wa gũthuranagia gĩko kĩao marĩ o mĩciĩ-inĩ na gũgĩta kĩrĩ gĩthuranie angĩkorwo mũbango wa gũcokia indo werũ nĩ ũkũruta wĩra. Wona gĩko gĩathiĩ na mbere na kũrehwo thĩinĩ wa kĩara gĩkĩ no kũiyũra gĩkũiyũra, nayo thirikari ĩgũtigwo na gĩthĩnĩko gĩa kũmatha mũgũnda ũngĩ kũrĩa gĩko kĩngĩ gĩgũtuĩka gĩa gũtwarwo. No rĩrĩ kĩu nĩkĩo kĩhonia. Ataramu marĩa matũrigicĩirie marauga thirikari cia kaunti no kinyagia igathĩke mĩtaratara ya kwerũhia gĩko gĩkĩ gĩtuĩka kĩndũ kĩerũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Monica Kagoni.